na mweke wega okire mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wina thayu wa ithe witu wina gikeno kia Ngai witu ni watinda umenyereirwo ni Ngai ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda ndina gikeno kia Mwathani na ndatinda njetereire Mwathani uyu itagwo Bishop John Githire na hwaini mwega Ngai witu ni ahonoketie akandeithia muno na akahotanira ni njui we nawe ni watinda umenyereirwo ni Ngai na watinda na thayu wa Ngai twithinie wotungata-ini wa mahoya ma hwaini na twithinie wa live twikuo mwena-ini muno wa YouTube twikuo muno Facebook na The Philas TV twikuo muno Ngai witu ni aturathimite na njira nene ringi na ni njui riu ni iranyita kundu kuingaingi na ndiretikia Ngai witu no egutuhotanira na hinya wa Ngai witu no ukuonekana maundu-ini mothe hwaini mwega twi mahoya-ini ma hwaini maria twitikiritio ni Ngai gukorwo turi tungata-ini wamo nie nawe na tukehokerwo wira uyu ni Ngai nigetha Ngai witu tuteithie muno na tururirire maundu-ini mothe umuthi niguo muthenya wa Jumatatu niguo tukoragwo na kiambiriria kia undu uria twithinie waguo na ni tukwenda twambe tuhoe Ngai nigetha atwitikirie na atuhotithie gukorwo turi tungata-ini kiumia-ini giki tondu gutiri hindi tutegukorwo twikuo na gutiri hindi tutegukorwo turi tungata-ini na ndiretikia maundu mothe ni meguka wega twi twikuo nginya Friday rucini na hwaini na ndiretikia ni tugukorwo tukinyitanira hamwe nginya na thiguku-ini ici ciikuo na tugukorwo tukinyitanira hamwe kiria tungika hihi no gucenjia mathau hanini no gutiri undu ona umwe tugucenjia mikire-ini ya maundu mitungatire-ini ni tondu Ngai witu ni njui ari hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe ni kwenda tuingire rwimbo-ini tuheo rwimbo rumwe nigetha tukorwo twi prepare muno gukorwo twi mahoya-ini na nigetha rwimbo ruru rugithira na ni njoke nyingire hoithie na nigetha tuhingure na mahoya na tuthii na mbere na ndimwire uria tugwika na uria tuguthii na mbere na undu ucio ungi uguo tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Thank you. Tukimenyai guitereirio mutire kiotheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite cigerio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũitĩrĩrie Roho nĩgetha mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Theria meciria maitũ, theria nginya ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũkoretwo twĩ kuo tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na tũkoretwo twĩ haha Mwathani tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ kũreka kiumia kĩu kĩrathirire kĩhĩtũke, ũtũrũĩrĩire no tũhotanĩire. Na rĩu ningĩ nĩ twambĩrĩria kiumia gĩkĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ tũgũtwarana nawe mũthenya ũyũ, mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, Jehova ona wikendi yothe. Nĩ twenengera na moko-inĩ maku kiumia gĩkĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kiumia kĩu kĩrathirire. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwambĩrĩrio mwega wa kiumia gĩkĩ. Twahoya gũtherio nĩwe Mwathani, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũrana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩrĩte no tũrũĩrĩire no tũnyitĩte guoko. Nĩ twĩharĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkorwo tũgĩgũtungata na tũkĩaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ wendo mũingĩ witũ, nĩkĩo ũtwaragĩria mũthenya na ũtukũ, nĩkĩo ũtwaragĩria kĩroko ona mĩthenya-inĩ gatagatĩ, nĩgetha tũigue mũgambo waku na tũũrũmie. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ona athuri aya ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũhete o nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaranĩrie nao, tũcokanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki tũmere ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na tũhunjĩrie andũ a maigue mũgambo waku, makũmenya mũno na makwende mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩhũthĩra rĩera rĩrĩ nĩgetha tuge wĩ Mwathani, gũkorwo tũkĩhunjia kiugo gĩkĩ nĩgetha tuge wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, na nĩ twakũũria wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũgitĩra na gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ tũrĩ athuri nĩ twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa mabamĩrĩ maitũ,
turi atumia ni twarugama mwanya-ini ithenya-ini ria family citu, turi anake na airitu ona ciana cia ngenge turirikane no tutoranirie. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega we Ngai uyuirwo ni tha, ni kuri na andu mari na ruo na andu mari na mathina matiganite. Kigongona-ini giki ni ukuohorera andu aku na ni ukumahonia, na riu ni mekuma cioho-ini cia ndaimono, angi ni mekuma cioho-ini cia mirimu, angi ni mekuma cioho-ini cia mathina matiganite. Andu aku ni mekuohorwo. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu kuohora andu aku kuringana na mabataro na meririria ma ngoro ciao maria mekurehe metha-ini ya kigongona giaku githeru. Tuteithie Ngai kigongona kia ma, tuteithie Ngai kigongona gia uthingu, tuteithie we muthamaki wa thamaki, turuwirire no tunyite guoko Mwathani, utuhotanire maundu-ini mothe. Thino iyurite nduma, thino iyurite mathina, thino iyurite mitangiko, thino iyurite maruo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tukwiririria muno gwikara kiugo-ini giaku, ni tukwiririria muno gukwambararia na gugutia na gugukumia, ni tukwiririria muno Ngai utwarane hamwe na ithuĩ ona twike maundu manene, ukanigetha roho waku mutheru aturute na tuthomithie maundu maria me thiini muno. Twambararia ritwa riaku na tuigane itheru Ngai, twambararia ritwa riaku na tuigane rihotanaga thĩ ĩno, twambararia ritwa riaku na tuiga gutiri hindi ricenjagia ona kana rikagaruruka. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, we Ngai hinya witu, we Ngai mwihoko witu, ritwa riaku rirotugira. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tuonete ukihonia ciana ukamahoneria utungata-ini wa mahoya ma hwaĩ-ini, ni tuonete ukihonia thuri na atumia na anake na airitu ukamahonia utungata-ini wa mahoya ma hwaĩ-ini, ni tuonete ukiringa ciama nene Mwathani iria Ngai kigongona kia ma cinyititwo ni andu aku na ciamukiritwo ni andu aku. Ritwa ria Ngai witu rironeneha, ni tuyona riu ndwetigithiria no uguthie na mbere na gwika maundu manene, ni uguthie na mbere gutuma andu makuigue na makwende muno na makunyotere muno, ni uguthie na mbere na gutuma andu manyotoke Ngai kigongona kia ma ni tondu wa githima giki wenjete. Ni ugutuma aria mohetwo mohorwo, aria maranyamarika ni ukumanyamarura, aria mari na mathina ni ukumaninira mathina Mwathani, aria hinyaru ni ukumekira hinya ni tondu ni uritha. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndatheria riera riri na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndetikia uhotani ni wa Ngai witu na hinya ni wa Ngai witu, ndetikia thayu na gikeno ciumanaga na kuriwe, ndetikia kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Jehova, kiugo giaku ni kigeragia kuhingiririo, no we ni ukionagira njira, ni kigeragia kung'auranio, no we ni ukaga na ugakihanda. Kiugo giaku ni kigeragia gukirirwo, no we ni ukaga na ugakirwirira. Rwirira utungata uyu ni tondu ni waku, rwirira wira uyu ni tondu ni waku. Tuhe roho wa ugi na wa umenyo uria umanite na kuriwe, nigetha tuhote kwaria mugambo uria wi waku, twarie kiugo kiria gi giaku, kiria gutari hindi gigucenjia na kana kigaruruke. Na tondu ni uyuritwo ni muthamaki wa thamaki, thamakira meciria maitu na ngoro citu, thamakira mĩĩrĩ ĩno itũ ni tondu ni uritha. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, mĩciĩ-inĩ itũ twagwĩta Ngai mũtũra muoyo, mawĩra-inĩ maitũ na mabiacara-inĩ maitũ twagwĩta Ngai mũtũra muoyo, twagwĩta mũhotani ni tondu ni ũhotanaga, twagwĩta mũrũi mbara ni tondu ni ũtũrũagĩrĩra, twagwĩta Ngai mũigua tha ni tondu ni ũtũiguĩrĩire tha. Ritwa riaku rironeneha Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera ihinda riri, ni thengio ni tondu wa gutwamurira mathaa maya, ni thengio Ngai muthamaki wa thamaki. Aria manyariritwo ni ugutuma matige kunyaririka, ni ugutuma Ngai kigongona kia moimbũre na moige Jesu ni Mwathani. Aria matari na gikeno ni ukumahe gikeno, kuria gutari thayu ni ukuhanda thayu ni tondu thayu umanaga na kuriwe. Thayu nduonekaga hari muthuri, thayu nduonekaga hari mutumia, thayu nduonekaga hari ciana, na thayu nduonekaga kuri mbeca kana nyumba kana thahabu na fedha. Thayu wonekaga kiugo-ini giaku Mwathani. Thayu uyu niguo twiririirie, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Na tondu tumenyete thayu umaga kuriwe, ni twiririirie thayu wa ngoro, ni twiririirie thayu wa meciria, ni twiririirie thayu hekalu-ini ino yaku, nigetha tumeige itheru. Mwathani Ngai thamaka thiini wa ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, thamakira mawira ma moko maitu,
thamakira mĩciĩ ĩno itũ nĩ tondũ ĩ moko-inĩ maku, thamakira mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya, ĩka maũndũ manene nĩgetha wĩgocithie. Ndaria ũtugi waku ũkinyĩrĩre andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, o kũrĩa mũndũ arĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamatigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe, ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamatigithũkania na mĩtino yothe na mĩkosi yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na ruo ruothe rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ndaria ũtugi waku ũkinyĩrĩre andũ aku. Kĩrathimo gĩkĩ ndagĩathĩrĩria kũrĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama moimĩranĩtie ngoro nawe, moimĩranĩtie ngoro na mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi a mĩhianano, arĩa mambararagia mĩhianano thĩ ĩno, arĩa mambararagia ngai cia Baali thĩ ĩno. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũgetigithũkania na arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na arĩa marĩ magongona-inĩ ma masturbation, tũkeyohithania na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tũkeyohithania na kĩgongona kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũgakararia uge wa ndaimono, tũkang'aũrania magongona mothe ma Saitani, tũgokĩrĩra wĩra wothe wa nduma. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ tũkĩrĩire na nĩ twĩtigithũkanĩtie mwathani na arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtinyitanĩire mũthamaki wa thamaki na arĩa marongoragia ngai cia Baali, arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa mwathani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao ona atĩa, na tũtirĩ ngwatanĩro nao ona rĩ. Tũtirĩ arĩa me ikundi-inĩ iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki, iria ciagararaga uge waku na iria ciagararaga watho waku. Tũtiĩithanĩtie nao na tũtiĩyohithanĩtie nao tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũtiĩnyitithanĩtie na arĩa mambararagia mĩhianano thĩinĩ wa tũburi-inĩ ona rungu rwa iria. Tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao, ona gwakinyanĩra nĩ tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ tũhikanĩtie kwao kana makahika gwitũ. Tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ĩngĩbangwo nĩ ahoi mĩhianano, ithuĩ ndĩngĩtũkinyĩrĩra na ndĩngĩtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ahoi a ngai cia Baali, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩria rĩera rĩrĩ rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie. Tũrarĩrĩria Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkoiga nĩ Ngai, na tũkoiga nĩ mũthamaki wa thamaki, na tũkoiga igongona rĩrĩa ararutire mũthenya Barigici nĩ rĩretĩkĩrĩkire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, mũhotani, netereire gũka kũgĩra kanitha rĩa kerĩ nĩgetha aconorithie thĩ ĩno. Rĩu ndaroka gũthaitha thĩ ĩno rĩngĩ, aroke mũthamaki wa thamaki, aroke Ngai mwene hinya wothe, aroke Ngai mũigua-tha, Ngai mũhotani maũndũ-inĩ mothe, Ngai mũhotani maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mathugundaga maũndũ ma waganu, arĩa mokagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ, arĩa meyohanĩtie na makanitha, arĩa meyohanĩtie na ikundi itiganĩte. Jehova, nĩ twĩtigithũkanĩtie nao ithuĩ, tũkeyohithania na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũmenyete na tũgataũkwo nĩwe, tũkamenya nĩ ũhananagia, tũkamenya nĩ wĩkĩranaga hinya, tũkamenya nĩ ũringaga ciama, tũkamenya ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku Ngai witũ. Nĩkĩo twakwambarĩria na tũiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twakũnenehia na tũiga wĩ mũtheru. Ona gwakinyanĩra ihumo citũ nĩ ciekaga maũndũ matakũgocithagia, ona gwakinyanĩra gwitũ mĩciĩ nĩ wanarutirwo magongona mohoi wa mĩhianano, nĩ kwanarutirwo magongona mohoi wa mĩhianano. Jehova, nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania nginya na kũrĩa tũciarĩtwo, tũgetigithũkania nginya na marĩtwa maya twĩtagwo, tũtheretie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ toimanĩte na kũrĩwe, nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo, tũgetigithũkania na maroho ma andũ arĩa maragũraga, tũgetigithũkania
twitithukanira maroho mandu aria mambararagia ngai cia Bali aria mambararagia ngai cia mihianano tugetithukania namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uhotani ni waku muthamaki wa thamaki hinya ni waku we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi ni twakwambararia muno na ni twakunenehia ni twitithukanitie na uhoi wa ndaimono tugetithukanira magongona mothe mararutwo rungu rwa iria ndarika-ini na ithaa riri operation ciothe irathii na mbere cia hoi mihianano tuburi-ini na nyumba cia Illuminati na nyumba ciothe cia members only members ciothe cia nyumba ciothe cia Freemasons Ngai twitithukanitie nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu thamakira uturo witu thamakira meciria maitu na mirino itu nigetha tuhote kwaria ngumo yaku tuhote kwaria kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruka ni twakunenehia muno munene wa nene we Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ni niwe uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ugituthaithanirira muthenya na utuku ni twambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru ni twambararia ritwa riaku ni tondu ni riri hinya miciini iria turi ni tururiire muno ndiratwagirira na ndiratuhe thayu twitithukanitie na miciini na twagithia thayu tukeohithania na mucii umwe mwega Jerusalemu njeru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matura-ini maria turatura ni matũrĩire muno twitithukanitie na matura maria maturaikara maria mambararitio ngai cia Bali maria mambararitio mihianano tukeohithania na itura itheru Jerusalemu riria ritari hindi riricenjia kana rikagaruka mawira-ini maitu muthamaki wa thamaki kuria turutaga gia kuria na gia kunyua twandikitwo ni ahoi mihianano angĩ twandikitwo ni gay na lesbian angĩ twandikitwo ngai kigongona kia matu-ini ni andu mahuthagira mahinya ma masturbation twitithukanitie na indo ici tugetithukania na uhoi wothe wa mihianano handu hothe ritwa riaku ritaragocwo Mwathani twitithukanitie na thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ tuciaranĩirwo nao muthamaki wa thamaki nio mambararitie mihianano ithe tutire ngwataniro hamwe nao angĩ mambararitie uhoi wa mihianano ni aciari tugetithukania nao thiini wa ritwa ria Jesu angĩ mambararitie mihianano ni aria tuciaranĩirwo nao maria anake maria airitu na aria mahikite micii witu na aria mahikanitie twitithukanitie nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mangĩaga kũinamirĩra Ngai iria twĩtĩkĩtie tutire ngwataniro nao onarĩ mihianano yao ndĩtũnyita ithuĩ mahinya mao matituthukia ithuĩ ni tondu twi thiini wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ni thengio Ngai kĩgongona kia matu-ini ni thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ni thengio ni tondu niwe ũthamakĩte ngoro-ini citũ ona meciria-ini maitũ munene wa nene tweiga moko-ini maku tũgĩkwĩra ni thengio ni tondu wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani harĩa tũtingĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twitithukanitie na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndaimono cia ũgũrũki mĩrimũ yothe ya asima mĩrimũ yothe ya cancer mĩrimũ yothe ya diabetes twamĩcokeria eneyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩrimũ ĩthugundĩirwo kusimu nigetha ĩharaganie wĩra wa andũ aku ĩharaganie mĩrĩ ya andũ aku twitithukanitie na thiini wa ritwa ria Jesu nitũĩ Ngai nĩ ũhonanagia nitũĩ Ngai nĩ ũhotanaga na nĩkĩo tũkwendete nĩ tondũ wĩ Ngai witũ twehitha harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kumbũra na tũkoiga ũhotani-inĩ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na ndamahitha ũhotani-inĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku kĩmatongorie kĩmarĩithie na kĩmamenyerere kĩmarute ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ thengio tũrĩ moko-inĩ maku ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
mwambo atumwo ikumi na eri atire watithirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ya muoyo nĩ mũtharaba mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega
na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe na mbara ciothe nĩ ciake. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Na ũikarĩte atĩa thĩinĩ wa Mwathani? Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrutani-inĩ ũtiganĩte, na tũgakorwo tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ akoretwo agĩtũteithia na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma tũkamenya maũndũ matiganĩte. Na tũrĩ thĩinĩ wa reference-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ ngwendaga gũkũmenyithia nĩ kũrĩ mabuku merĩ tũgũthoma, ibuku rĩa Ezekieli na ibuku rĩa Thaburi. Na gatagatĩ-inĩ wona twarĩkia mabuku maya nĩ tũgũthama rĩu tume thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 tũthiĩ thĩinĩ wa Danieli 8, na nĩgetha wona twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ, narĩo rĩtũtware ũrĩa rĩgũtũtwara, no kũrĩ maũndũ mamwe tũgũkorwo tũgĩcokera gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya tũkoretwo tũthomete. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtigũcokera, ũkaririkana atĩrĩrĩ, nĩ tũthomete kũguũrĩrio 13, nĩ tũthomete ibuku rĩa Zekaria 6, nĩ tũthomete thĩinĩ wa Deuteronomy 28, nĩ tũthomete Thaburi 90, nĩ kwambĩrĩria kamũrĩ-inĩ ka mbere, nĩ tũthomete ibuku rĩa Ezekiel, tũtigũtira tũgĩcokera, ona twaribayo hau nĩ ibuku rĩa Danieli, nĩgetha to understand na tũthome na tũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na mahinda marĩa tũrathoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, andũ nĩ tũragĩa na ũgĩ, tũkagĩa na ũmenyo, na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na tũgakorwo twĩna thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ maranjĩrire tũgĩthoma ũndũ ũyũ nĩ monaga hatirĩ na bata wa kũwaste time, bata nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona warĩo na wanyona wehumbo na wekenia na maũndũ marĩa mangĩ, ũkaririkanaga ũthamaki nĩ ũracoka rĩa kerĩ gũkũ mũhuro wa riũa wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na tũtiroigwo ũracoka ũmũthĩ kana rũciũ kana mũthenya mũna, nĩ ũracoka, no tũtiũĩ mũthenya ona tũtiũĩ ithaa. Mwathani arogocwo, tondũ maandĩko moigaga ona Jesu rĩ, we mwenyewe ndamenyire ihinda rĩa gũka, no Ngai ithe nĩ oĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na waingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩ, uge amen. Thaburi 90, twambĩrĩrie oro hau kamũrĩ-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe. No Thaburi rĩ, tũtigũthoma yothe, nĩ twanyitanĩra, ona okorwo ti nene, ndona ĩna tũmĩraini 17, unless tũtikararanagia na roho wa Ngai ũrĩa angĩenda gũtũruta kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩ, tũtingĩkararania na roho wa Ngai. Nĩ nyonaga andũ maroria nginya Thaburi nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩthũngũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matoĩ, rĩngĩ matinyitaga Gĩkũyũ wega. Thaburi ta twandĩkĩra iharo nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩthũngũ, na Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi rĩ, rĩraria ũhoro wa itĩ cia ũnene iria mũndũ ũgwĩtwo Danieli onirio, na akĩonio nĩ njikarĩre itĩ icio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Namba cia mũgũri nĩ ndona nĩ tũrerwo nĩ 740, nĩ ma nĩguo, na Ngai amũrathime mũno mũno. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Thaburi 90 ĩroiga. Njigĩke. Tũingĩre thĩinĩ
wa ibuku rĩa Thaburi 90 twambĩrĩria hau kamũra-inĩ ka mbere na tũingĩra hau kamũra-inĩ ka mbere uge amen. Na nĩrĩo ibuku rĩrĩa no kaingĩ tũteithie tũthome rĩothe rĩ githĩ tũtiroigire tũtige ihenya, tũroigire tũtige ihenya na tũngĩigua rĩna ũhoro mwega rĩ tũtikũrĩtigithĩria na gũtirĩ handũ hena ũhoro mũũru thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai, no ndĩroiga ũguo nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rĩngĩ no igua nĩ waterera rũrĩmĩ rũigua tũkiuga atĩrĩ na ũhoro mwega rĩ ndũkae kũhĩngĩka rũri guoka gwĩ kũndũ Biblia ĩtarĩ na ũhoro mwega, ĩna ũhoro mwega kũndũ guothe, no nĩ kũringana na session iria tũthiĩte na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 90 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere na tũthiĩ na mbere. Mwathani we nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kuma o agu na agu. Nĩtwanyita hau atĩ Mwathani we nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kuma o agu na agu. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo rĩ, agu rĩ nĩ kuga andũ arĩa a tene tene a Ibrahimu, gũkũ ũguo a Jakubu, a Isaka, agu na agu a Musa. Mwathani arogocwo. Ĩrĩa wĩciragia agu na agu no ithuĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya family-inĩ haha ũnyite wega, family-inĩ yanyu harĩa ũkinyĩtie kũmenya nĩ ũĩ cũcũ wanyu wakwa mami wanyu na guka wanyu wakwa mami wanyu. Ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũĩ cũcũ wanyu na guka wanyu wakwa baba wanyu, acio nĩ ũmoĩ erĩ. Cũcũ wa baba wanyu rĩ ndũmũĩ, guka wanyu rĩ ndũmũĩ, guka wa baba wa guka wanyu ndũmũĩ. Gũthiĩ ũguo na tũtirĩ tũrakinya rĩrĩ hakuga agu na agu, nĩkĩo ngwendaga ũnyite ũndũ ũcio. Tau nĩ njũĩ guka witũ ũrĩa ũciarĩte my mom nĩ ndĩmũĩ, no mũno mũno ũngĩtuĩria rĩ nginyĩtie ũhoro kũmenya hau. No nĩ njiguaga atĩrĩrĩ aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Kĩhagĩ, no ndũkahoe ũhoro kuma tondũ ti Kĩhagĩ njũĩ, nĩ gũkĩigua ndĩkĩiguaga. Tuoka mwena ũyũ ũngĩ wakwa my father rĩ, acio nĩ waremerere mũno, nĩ aremerere mũno tondũ nĩ makuĩte tene, nĩ mathirĩte tene na no makuĩte nĩ ũkũrũ na gũkinyia mĩaka andũ aya. Guka witũ ũrĩa ũciarĩte my father rĩ niĩ ndimũĩ, no cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte my father rĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ, tondũ ngĩũka kũhĩga rĩ nĩ ndagĩkorerire cũcũ na cũcũ ũcio nĩwe ũnderete na nĩ cũcũ ũmwe wa arĩa nduaga matuĩkire gĩtugĩ kĩega igũrũ rĩa ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Cũcũ witũ wakwa my mom niĩ ndimũĩ na kiugo kĩa Ngai, no nĩ ndĩmũĩ na ũtana o ũguo tu, nĩ ndĩmũĩ na ũtana mũheani biũ. Atũrutagĩra iria rĩtarĩkĩtie kũmata biũ aigire rĩmate tondũ rĩrĩa ng'ombe ciakĩrĩ nyingĩ, no nĩ atũrutagĩra tũnyue tondũ no rĩo inyuĩ na rĩtamatĩte biũ na namwe rĩtikoragwo na cama. Nĩ ũtana ũrĩa wĩho no kũhe nginya kĩrĩa gĩkanio nĩ tondũ nĩ mũtana. Rĩu tũkinyĩtie ũhoro hau, no tũngĩũrio nyina wake wa cũcũ ũcio na baba ũyũ tũtingĩhota kũheana. Nake cũcũ wakwa my father nĩ ndĩmũĩ na kiugo kĩa Ngai, na nĩ atũthomagĩra Biblia, na by then tondũ akuĩte tene mũno ndĩ kamwana kanini 1988 nĩ watũrutire gũthoma kĩrĩkanĩro, atũra kiugo kĩa Ngai nĩ wega gũthoma, gĩthoma gũũ na you see no ũhoro mwega mũno. Tũtikinyĩtie agu na agu kuga atĩ acio nĩ agu na agu. Mwathani arogocwo mũno. Agu rĩ
ni andu mekuraihu muno na ngikorwo Daudi arari uhoro wa aguna ni Daudi ri ithuĩ rĩu nĩ tũthigĩrĩirie ikuga atĩ aguna tũtingĩmenya na munyaka ũrĩa wĩho na kĩrathimo kĩrĩa kĩnene kĩho kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria uhoro wa aguna Daudi nĩ aramenya nĩa were ona ngĩrwo uheane aguna nĩ no ũtondoirire ũguo tugakinyia uhoro hau mwathani rogocwo ona we nĩ njũĩ ndũthiĩte mũno kumenya family yanyu haraihu na harĩa ũkinyĩte no ngũcona mũtu ũcio ũcoragwo wa family rĩ harĩa umĩte gũkũ ũguo rĩ ndũngĩkora atĩ mũhũrĩte mĩaka 200 kumenya andũ nĩ ũgũkora mũikarangĩte. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twanyitanĩra hau ariũ na ithe witũ na badala tũtikane kuire karamu gakwa kana ke haha nĩ cenjania ndicio Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe. Atĩ mwathani we nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kuma o aguna Ngai nĩwe ũtũrĩtie Ngai witũ kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo. Nĩwe ũtũrĩte hinya witũ kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo, kuma rĩrĩa oigire nĩ tũmbeni ndiĩ kana oigire nĩ tũmbei kana nĩ tũmbeni. Au nĩ kũnũnga gĩkũyũ kĩu mũndũ ũhana ta ithuĩ mwathani arogocwo kuma hĩndĩ ĩyo guka Adamu akĩũmbirwo rĩ na kuma hĩndĩ ĩyo guka Soso akĩũmbirwo rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai atũrĩtie Ngai witũ mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra kuma hĩndĩ ĩyo Adamu akĩũmbirwo akĩũmbwo Ngai atũrĩte Ngai witũ mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ. O mbere irĩma itanaciarwo o ũtanomba thĩ na mabũrũri kuma o tene na nginya tene we ũrĩ o Mũrungu mwathani arogocwo. Atĩ kuma o mbere irĩma itanaciarwo ũtanomba thĩ na mabũrũri maya twĩtĩaga namo Ngai arĩ o kuo na Ngai arĩ o Ngai na atũirie Ngai mwathani arogocwo. Kuma o tene na nginya tene we ũrĩ o Mũrungu. No cio nĩ ũraria na gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 4 kĩa ibuku rĩa Thaburi na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Thaburi ĩgayanĩtio icunjĩ cigana. Na gĩcunjĩ kĩa mbere rĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi araria ũhoro ũrĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana Daudi araria ũhoro ũrĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa gatano na gĩa gatatũ nginya kũrĩa gĩkinyĩte rĩ nĩ ũkũnjĩra aragia ũhoro ũrĩkũ? Nĩgetha waigua gweta mũgambo rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ mũgambo ũcio rĩ Daudi awarĩtie gĩcunjĩ-inĩ gĩa 4 gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kana gĩa gatatũ. Ũguo rĩ arĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ? Arĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa kũrĩa aitagĩrĩrio maguta mũtitũ-inĩ? Arĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ? Tondũ kwĩ hĩndĩ aragia rebo-inĩ ya kũraga nduba, kwĩ hĩndĩ aragia rebo-inĩ ya kũraga ciana cia mĩrũthi, kwĩ hĩndĩ aragia rebo-inĩ ya kũraga mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ ngwĩciria nĩ wataũkwo, na kwĩ hĩndĩ arĩtie rebo-inĩ ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie mũno na Ngai witũ atũmenyerere na atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ o mbere irĩma itanaciarwo o ũtanomba thĩ na mabũrũri kuma o tene na tene, kuma o tene na nginya tene we ũrĩ o Mũrungu. Ũguo rĩ mũndũ ũrĩa womba kĩndũ rĩ nĩ amenyaga ũrĩa angĩgĩthũkia. Bundi ũrĩa wakĩte metha ĩno rĩ nĩ ũrĩa amenyitithanĩtie na angĩenda kũmĩng'aũrania kahora nĩ ekũmĩng'aũrania amĩrutanie kĩmenda gĩikare kando, magũrũ maikare kando, tũgũrũ tũtũ tũtembeaga ũguo tũikare kando, to o kĩndũ gĩkĩrĩtwo hĩndĩ yakĩo. Mũndũ ũrĩa tũrahũthia rĩ hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite rĩ kana Ngai ũyũ tũrahũthia na tũraira rĩ
Ngai turanyarara ri ni tondu wa mabũrũri maya atunete turorage ciana ciake ri ni tondu wa thĩ ĩno atunengerete tũrĩage kuo na tũnyuage kuo na turutage gatani muthemba mwega muno kuo wa kwĩhumba ri. Ngai niwe ũĩ ũrĩa mĩũmbire. Ũguo ngĩenda kũrutania ri nĩ ũyũ ũrĩa ngĩmĩrutania. Karamu gaka ri gakĩtwo no mũndũ na nĩ ũĩ ũrĩa ngĩenda gũkarutania akarutania ithuĩ tũĩ rĩrĩ kũhingũra ũguo no ti ithuĩ tũgathondekete na kunĩka hau na kwambĩrĩria gũkahũthĩra. No ona ũngĩũrio kana wĩrwo ũthondeke karamu gaka werĩ ndũngĩhota tondũ tiguo wĩra waku. Harĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ nawe harĩ ũndũ nĩ ũrĩa ũhĩgĩrĩire. Ngĩenda kuga Ngai ũyũ tũiraga na Ngai ũyũ tũnyararaga rĩ nĩ arĩ kuo mbere irĩma itanaciarwo. Ũguo na kĩrĩma gĩkĩyũmba kĩa mahuti Kenya rĩ Ngai nĩ arona. Kĩrĩma gĩkĩyũmba kĩa Aberdare hũthĩra iria ciĩ gũkũ gwitũ bũrũri witũ wa Kenya rĩ Ngai nĩ arona na nĩ ũĩ tondũ nĩ ũĩ gĩkĩũmbwo tondũ nĩwe mũkĩũmbi. Tondũ kĩambĩrĩria yugaga thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ oiga nĩ kũgĩa gũkagĩa. Atĩ kuma ũtanomba thĩ na mabũrũri kuma o tene na nginya tene we ũrĩ Mũrungu. Gũtirĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno nĩ kwaria tũmaragia ta ng'ano tondũ mwene yo rĩ nĩwe Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũĩ kĩhumo kĩayo na kĩrĩkĩro kĩayo. Ona andũ arĩa metuaga nĩ mohĩgĩrĩire mũno ma-science na ma-professor rĩ nĩ wĩra makoragwo magĩetha. Ririkana nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua makoragwo magĩetha makoragwo wabici ũguo makoragwo mawĩra na makoragwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ ithe wao mũcukani wa gũkararia nature na kũgeria kũgarũrania nature. Na ũngĩka ũpelelezi waku wega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma science matiĩtĩkagia kwĩ Ngai. Matiĩtĩkagia kwĩ Ngai na kĩrumi gĩkoragwo igũrũ rĩao. Kĩrumi number 1 gĩa kwaga gwĩtĩkia kwĩ Ngai. Tondũ ona mathondeka indo iria ciothe mathondekete robot ndũĩ cia kũrera ciana cia gwĩka atĩa cia gũtirĩ ĩrĩa yagĩa na mũhũmũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũnyita rĩera ũguo akarĩkumbaca akoiga rĩrĩ nĩ rĩera hingĩrĩte ndarĩtwara handũ fulani. Ndũngĩhota nawe ndũngĩhota kũnyita rĩera ũguo ũgĩ atĩ rĩera ti nguya. No ona nguya ciĩho ciatahagwo nĩ andũ ana haha kĩrĩa ana haha gathanjĩ gĩthumo gĩa gathanjĩ cia ya gathanjĩ na gĩthũngũri nĩ marĩaga ngima na nguya. Ũguo rĩera-inĩ rĩ ciatahagwo kana ciakorwo igwĩte handũ nĩ tondũ wa ũtheri rĩ cikonganio igekĩrwo handũ igathiĩ igakarangwo. Niĩ ndiĩmirendete no nĩndoimire nyonete ũrĩa irugĩtwo. Rĩera rĩtitahĩkaga ta nguya. No ona nguya icio rĩ ndũngĩmenya kũrĩa ciumĩte na ndacigweta tondũ nĩ tũrĩcihũthĩra handũ. Ti gũcihũthĩra nĩ tũrĩcigweta handũ. Mwathani arogocwo no nĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ itahagwo ũguo na igagĩkĩrwo na igagĩthondekwo na ikaharĩrĩrio. Icio nĩ njega nĩ inyitĩkaga. Rĩera rĩrĩ rĩa Ngai rĩ inyitĩkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ũyũ rĩ nĩwe ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa irĩma ici wiki. Ngai ũyũ nĩwe ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa mabũrũri maya wiki. Na Ngai nĩ oĩ bũrũri o bũrũri o bũrũri kĩrĩa ũgaĩirwo. Na nĩguo twĩtĩire na mabũrũri maya. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 3 tũigue ũrĩa Daudi araria ũhoro ũyũ atĩ ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka
muthegethege haha tugacokio riri thiini wa ibuku ria kiambiriria na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana tugacokio thiini wa ibuku ria kiambiriria na tugacokio thiini wa umbi muno uhunduraga andu magacoka gutuika muthegethege na nikio gitumaga wone mundu akua kuri kanitha ithikaga mundu makoiga tiri ni ucoke tiri muhu ni ucoke muhu rukungu ni ucoke rukungu mwathani erogoco ugacoka othegethege-ini ucio muthegethege ucio tiri ucio uguo tiri ri ni thegethege na niguo tiri nginyita ni kindu kibebethuku uguo na tiri uyu ri ungiciria uhoro wa umbi wa Ngai ri ungimwitigira muno tiri uthegethege uyu ri na turikire haha nini ari na rĩire witũ ri na mũjigwe wega ri ta makanono nguranyana ugura na hũrĩtwo nginya kati haha nĩ thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha ũkanyitithanio ta ũrĩa mũbuani ũkanyitithanagia nyũngũ rĩũmba akarĩthio wega igathondeka kanyũngũ ka mahũa kana nyũngũ ya gũkĩiga tũmaĩ kana ya gũkĩruga tũirio uhunduraga andu magacoka gutuika muthegethege no igua ni kumahundura kuria moimire gukiria gutheria gugate ari na rĩithe witũ mwathani erogoco uguo na tondu rona nungarĩte ũguo rĩ ta makandĩthegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha nĩ mandĩko na nĩguo ndĩtĩire thĩ ĩno nginya thegethege ũyũ ndĩraranga igũrũ tĩri ũyũ ndĩraranga igũrũ thiaga ngĩwĩtĩagĩra ngĩwĩmenyagĩrĩra mũno nĩgetha ndikathiĩ gĩko ũrona andũ hĩndĩ ya ndoro kwanja mũndũ akorwo rĩngĩ ekumĩte gĩcagi gũtarĩ mbura kana Nairobi akora kwĩ mbura mũndũ akinyaga ũguo kahora nĩgetha ndũkagĩe ndoro tondũ rĩngĩ wabici ĩrĩa ũrathiĩ rĩ ndũngĩona handũ ha kũhũrĩrwo karatũ rangi tĩri ũyũ wĩ muoyo wĩtĩagĩra tĩri ũyũ ũtarĩ ũrahũthĩka no nĩguo tũgũcokio thĩinĩ waguo twĩtaga nganyaga tu kahora no ũrĩ ũkaharĩnie we ũgagũikarĩra na gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩthikũria ari na rĩithe witũ na hope nĩ mũranyita Bwana asifiwe sana thegethege ũyũ nĩguo Ngai ombire agĩcokanĩrĩria akĩũmba wega agĩtukania wega ũrĩa atukanĩrie ũgĩkĩrwo mĩhũmũ ũgĩtuĩka mũndũ no rĩrĩ haha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ũhũndũraga andũ ũguo nĩ kũhũndũrwo tũhũndũragwo tũgacokio tĩri-inĩ aiguo twĩtĩire kwanja ũrothiĩ mathiko ma mũndũ ĩ na ndirenda kwaria ũhoro wa mathiko mũno ĩ na akorwo ararĩ mwĩtĩi ũigua ũcio na ndũngĩroigire no akue nĩ ũrĩa ararĩ mwĩtĩi nĩ ũrĩa ararĩ mũthaka nĩ ũrĩa aragĩkinyaga nĩ ũrĩa aragĩkinyaga ũguo ta nũwe ya njamba ndũrecirania atangĩka ũndũ nĩ tĩri wahũndũrwo mwathani erogocwo nĩ thegethege wahũndũrwo thegethege-inĩ ũrĩa ũngĩ Bwana asifiwe sana mwathani erogocwo mũno atĩ ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ mwathani erogocwo na ihinda rĩa Ngai rĩa kũhũndũra rĩ nĩ ta kũhinga ritho na kũhingũria nĩ ta ibu cia rĩa ritho nĩ ta ibu cia rĩa ritho na tũkerwo atĩ nĩ mabiũ ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ mwathani erogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aithe witũ ũguo Ngai nĩwe ũmbĩte thĩ ĩno Ngai nĩwe ũmbĩte mabũrũri maya na atũrĩte Ngai na atũrĩte Ngai kuma agu na agu na nowe ũtũrĩte gĩtũũro gitũ gĩtũũro gĩkĩ wonaga tũgĩtĩa nakĩo rĩ nĩ Jehova ũtũrĩte gĩtũũro gitũ cikaro ici wonaga tũgĩtĩa nacio tarĩu
ono ngithimirwo ka plot ka 40 by 80 kana 50 by 100 gatiri kau gatuikaga ni gaku tondu no akagura no athoma thiini ibuku ria mundu gwitwo Ayubu ati mundu eyobothagira indo ciake na ndamenyaga uria wacihakura ndamenyaga kaploti kau gatuma witiri andu ugacoka ugacokio thegethege-ini uyu wakorwo reteagira andu na kaploti kau gakendio ni ciana na kaploti kau kendio ni ciana gagathie gutuika riri kindu hatari tondu mekuria nanda manyue mwathani arogocwo undu ucio thirire hau Bwana asifiwe ukona aria maingira njohi-ini na umara-ini ni tondu wa indo icio na hau ni turithoma muno na tulikorwo tukiingira thiini wa uhoro wa prodigal son na uhoro wa indo cia thi prodigal son tukiingira thiini wa urutani-ini na ndiramurire mukageragia muno gukoragwo na totally thomire kuguriria 13 tumithomire atia nigithe ndo understand ire na nigetha kiugo kia Ngai kihinge ni kiuge bali ciothe mwathani arogocwo prodigal son huthira kiugo giki na unyite wega mugunda wa ithe na indo ciothe cirorithie kioro lahaini ari agithie to nginya rigithie kioro gitokinya rigithie gatamu imagine mugunda waku ugithugumwo ni mwarigu hau kana murugu nore witite naguo nore wendete na njira nyingi nore wendete miaka mingi nigetha kiugo kia Ayubu kihinge ati mundu eyobothagira indo ciake na ndamenyaga uria wacihakura nduramenya muiritu uria wakuria kirabu etereire murugu endie mugunda amwenderie njohi na muiye mbeca nduramenya no gacihakura uguo ti indo cia gwitia nacio ari na ari ithe witu ni indo cia kugocithia Ngai na nikio Ngai atuheaga indo ici twi thiini wa Thaburi 90 mwathani arogocwo gatagati-ini kandu aria mendagia migunda ya ciari yao ona angi mendagia na mang'uri tondu maturaga mahingĩirwo na kabuditi wa kaunta ya kirabu kana mwanake aikara gugu cũthĩrĩirie nũ ũroka agwĩtaga na maitho we gĩthire nĩ ũrendirie mũgũnda wa thoguo gĩikare harĩa ngwenderie kĩndũ na ndona kĩndũ kĩmwĩtĩo ta mbeca cia mĩgũnda ya ciari ta gwitũ nĩ kũrĩ mwe wendirie mũgũnda igai rĩake na by then ndari standard 3 na tuiguaga 200,000 tukamaka ati arendirie mugunda wake 200,000 tukoragia nĩ indo icio ati 200,000 ndirakwira aniniire mbeca icio handu hetagwo Gĩthũngũri handu hetagwo top 10 hindi ĩyo nĩyo yarĩ igũrũ kwa our former MP Jehu Gatabaki na tuonaga nyumba ĩyo ndaifu na inene toya rĩa ngoroba 3 nĩ nyumba ngũrũ mũno Gĩthũngũri rĩu twathiaga kuo Gĩthũngũri thoko tukamakaga kwĩrorera nyumba ĩyo ya ngoroba 3 no kwenye tũkoroba twa tene twarĩ tũnini tukamakaga alafu ukonaga nĩ irathiĩ nyumba ĩyo ũkakomerera tondũ rũna tegwĩka atĩ tegũkũgwĩra rĩu mũndũ ciendia mũgũnda wa ithe igai rĩake na nĩ wakĩigĩtwo kĩrabu gĩkĩ nĩho maikaraga marorete maigĩte 200,000 aneanaga ciringi 50 tathiĩ ũndorera kana na kũu nja nĩ kurire mbeca icio ciĩ mwĩtĩo ũguo nĩguo gwaikarire niĩ ndiaragia ngiuko na njaragia ũndũ ũrĩa nyonete mwathani arogocwo na ndiheanaga example itarĩ ho ndikiriĩtaga ũndũ wakwa ndikoragwo ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩa department njĩragwo nĩ reverend lecture ĩtagwo creative department mwathani arogocwo akaneana 100 we waita tathiĩ ũrore kana riũa nĩ rĩhorahorerire to mbeca icio nĩ thegethege no nginya icoke kũrĩa na nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra ithe wa mwanake ũyũ angĩamenyete atĩ mũriũ agatũmanaga na 50 kũrorwo kana nĩ kurire endetie mũgũnda wake angĩokĩra ihenya
andũ acio memwĩtĩo na acio mendagia indo cia inheritance memwĩtĩo mũno, na kaingĩ 75% nĩ magũrũkaga kana makanyihio mũno nĩ Ngai, ũkamaiguĩrĩra tha, ũkamahe handũ. Niĩ ndingĩkũhe wĩ marĩra thongeria mũgũnda ũrĩa twetwo nĩ baba witũ, niĩ ndingĩkũhe nginya wakwa na ndũngĩcera gwakwa, siwezi nikakupatia unless hakorwo hararĩ na agreement ĩho. Mwathani arogocwo. Ona andũ arĩa mendagia indo cia airĩtu ao kana anake ao marĩ mabũrũri ma nanja marigagĩrĩria gũkorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Kĩndũ 75% nĩ mathĩnaga kana 85%. Rĩu ũkoraga mũndũ ũcio rĩ, indo icio nĩ ituĩkire thĩna, aratũmana na hĩndĩ tax imenyetie arĩ nyingĩ. Rĩu nĩ mũndũ ararĩhwo na tax rĩ, na nĩguo njĩkamathabu karĩbũ kaĩ 200,000 hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca cigana hihi, tondũ mũgũnda ũcio warĩ handũ prime na warĩ ĩka 2 ũguo na ĩka na nĩ gĩthũngũri endagia 100,000. Ui na rĩko nĩ tarĩ Mwathani na nĩnjũĩ no tũgũre na mĩrĩgĩtagia na rĩtimu awendio 200,000 na wanjoya kana mũtingĩũgũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha rĩrĩ kiugo kĩhinge, Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Danieli araria ũhoro wa gĩtĩ gĩa ũthamaki, niwe mũĩ thiri yakĩo. Ngai ũyũ niwe ũĩ ũhoro wa thiri ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, niwe ũĩ thiri ũrĩa ombĩte thĩ, na niwe ũĩ mũraika ũcio aragerera irĩma-inĩ aragerera kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ, na kĩrĩma kĩu hinya wakĩo ũhana atĩa. Mwathani arogocwo. Ona harĩ ũngĩ wa gwitũ no cio mandĩkĩtwo wĩra na baba witũ, na andũ acio nĩ bane. Andĩkĩtwo nĩ brother yake, na kwanja andĩkĩtwo nĩ brother yake ũrĩa mũnyinyi, nĩwe warĩ mũkũrũ, na nĩ mendetie gĩthaka kĩa mũrũ wa nyina nakũu. Aingĩraga kĩrabu agetia atĩ soda ya Sprite, nĩ baba watwĩraga no baba witũ ndimwĩtĩkagia mũno, no korwo nĩ akuire nĩongagĩrĩra gacumbĩ. Baba witũ nĩ andũ arĩa marĩ tũmathekania twĩho twakuongerera gacumbĩ, na baba nake aiguire ũhoro na hau oke akũhe ũgwĩciria oima ho. Nĩwona andũ a gĩthemba kĩu ũguo ti ũhoro mwĩkĩre mũkonde tondũ hau nĩ ndiakĩrĩ ho. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ na mũndũ ũcio andĩkĩtwo nĩ mũrũ wa nyina no araingĩra kĩrabu kĩrĩa andĩkĩtwo, agetia soda ya Sprite, agakunda agathuca, agatua atĩ areharĩrĩria kũnyua njohi, nĩ ũtũrĩka nĩ prodigal son. Mwathani arogocwo. Agakunda rĩngĩ soda ya Sprite nĩgetha ahote gũikara thĩ anyue njohi, eroreirwo nĩ mũrũ wa nyina hau. Mwĩtĩo ũcio wa andũ mendete, onake ndaririkana nĩ mũgũnda endetie, mũrũ wa nyina akona nĩ egũkuĩra na kuga kamwe akamwandĩka. Rĩu ningĩ aheo gachance kau, we kũu gũtikarĩkaga, nĩagetia gacoda agakunda agathucathuca. Ona kũrĩ ũngĩ wateng'ũraga cai na cabaci. Andũ maũndũ marĩa no ũcio ndĩna ũira, no ũcio wa soda gũthucathuca soda menye ndakwĩra nĩ baba watwĩraga, na ndarĩ mũthuri wĩho atĩ ũngiuga ndarĩ mathekania make, ũguo no ngongerere tondũ tũrerenda kuo ngongerera nĩgetha rũgano rũmate. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩwe watũrerete tũikaraga nake riko-inĩ, ũguo nĩ arutire na nĩ atwĩkĩraga story. No ingĩrĩ akadia ũmũthĩ nĩwe akaingĩ baba tũheaga rĩ, anga yarĩ depression nĩ kwaga wa kũhe, tondũ ng'ano cia njohi ũkĩhe mwana wa standard 3 rĩ, githĩ nduona mũthuri ũcio we arĩ na kaũndũ, korwo nĩ tani nomenya tũngĩamba kũmũtwara counseling twĩna Reverend Rachel. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa mwĩtĩo ũrĩa twĩtĩaga nĩ wa tũhũ. Mwene irĩma ici na ũrĩa ũyũ ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Niwe ũgũtũma tũtuĩke thegethege.
ati takechokera kama ni kabela na gakeri nigetha nyingire ga gatatu na gakana mwathani we nowe utuire vigituro gitu kuma o wagu na agu obere irima itana ciarwo o utano bathi na mabũrũri kuma o tene na nginya tene we uri o Mũrungu na thĩinĩ wa reference ya ibuku rĩa Danieli 7 koja nĩ harĩa ũguo kĩanda mwathani arogocwo ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndatoragio nĩ thĩ to nĩwe ũmĩũĩ. Bwana asifiwe. Ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege amahũndũraga kũrĩa tĩri na mwĩtĩo wao ukanyihio tani ukarora tata wanyu uria wari mbeca wari mwĩtĩi wageithagia andũ na glass kana hiyo anko alafu ni acokire akiuma South Africa kana akiuma Sweden rĩu agĩcoka gĩcagi agĩkũra agĩthiĩ kwaria gĩthugu kĩa mũtumia mũkũrũ nĩ anyihirio mwĩtĩo andũ makoragwo naguo nĩ wa tũhũ ari na rĩnda ritũ rĩu ũretĩĩa nĩkĩ kawĩre bwerĩkũ kotararirikana wĩthegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha no coke wĩtĩre nginya mũkũmbi mũthondeki karamu gaka gatingĩtĩra mũgathondeki tondũ akaigaga o ũrĩa ekwenda na gaka gathira rangi nĩ gathira na gatũtiricaikagwo nĩ ũkona recycling ati na mũtoto agadiwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ati ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ mwathani arogocwo mũno. Tarĩu ngĩciria wega ũhoro wa prodigal son agĩthiĩ kwĩnyitĩra ithe hau mahĩndĩ nengera indo ciakwa period daddy tamathũkũmĩte na mũthuri ũcio no tondũ nĩ ũrutani ũrĩa tũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ no nginya maũndũ macio mama mangĩekĩkire nĩgetha tũkeruta namo na tũgathoma namo. Githĩ ndĩrona thutha wa mwĩtĩo mũnene na ũmaraya mũingĩ atuirwo ngũrwe haha ũnyite mũno tondũ mwene ngũrwe agĩthiĩ kũrora kana ngũrwe nĩ irĩire na nĩwe waciheaga irio na ehũnagia na makoro marĩa mehũnagia na ngũrwe agia atĩ ngũrwe nĩ irĩire na thĩinĩ wa kiugo githĩ ti gũgĩtua tuitwo ngũrwe ta makamwĩtĩo ũgagũtua ngũrwe mwĩtĩo ũgagũtua ngũrwe no aririkana ngũrwe ũrĩa ihana na ũrĩa ĩtariĩ ũguo naona mũndũ agĩtĩo kamenya na kaĩ ũrĩa no arĩtuo ngũrwe nĩ mwene indo ici tondũ nĩ kũnengerwo nengeretwo you are just a soft steward umanage indo cia Ngai no cimanage wega ũtarĩ na mwĩtĩo thĩinĩ ya Ngai ũmanage wega no ũtarĩ na mwĩtĩo tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ũhũndũrwo tu thegethege nĩ wĩtĩaga nĩkĩ na ũiguaga andũ nginya makĩ ni anyonete ngĩhĩtũka nĩ gwĩtĩkia ndiarĩ rũĩ maithinga ũngĩkaigua mũndũ rũmĩiga ũguo ũkamenya ũcio nĩ ahĩtana ni ũcio mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwĩnyihia mwene indo nĩ mwĩnyihia no arĩa maranengerwo ta nĩ ũkarora nginya ona na iganda wata ũngĩkora mwene kĩganda ukore onore gũkana niwe no managers yake na twira mageraga rĩera-inĩ ũguo nĩguo thĩ tũhana thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Wenda kũmenya menya refu ĩrĩa ũrĩ na wĩra harĩa ũrutagĩra na we na mwene wĩra nĩ no wĩ mwĩtĩo nĩ ũkũmenya nĩ ũgũtaũkwo. Ũguo nĩguo na ithuĩ twĩtĩagĩra thĩ ĩno tũgĩtua ta tũĩ mũno no twĩthegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwathani arogocwo. Jika nĩ tũranyitanĩra
naona twathengia mwitio uyu ri na twamenya twithegethege muthegethege ri kwanja no igũretwo muthegethege uhunduraga andu magacoka gutwika muthegethege mahunduraga na riri wao makinagia njuĩrĩ ũũ na meko igakoma mwena ũyũ theko igakoma mwena nĩ mwĩtĩo Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩa itũ rĩngĩ nĩ njiguaga ta ingĩthekera ndĩrĩ nyiki ngĩringithania ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa thĩ-inĩ ĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Kwanja na ũkorwo mũndũ ũcio mwandĩkĩtwo nake nĩ akuhagĩrĩria mwene wĩra mwene kĩganda we aretĩĩa gũkĩra nginya mwene kambuni na ũkoraga rĩngĩ nginya ona ciana cia mwene kambuni itiretĩĩa ona maigua wĩ mwĩtĩi makama nĩkĩ makarigwo nĩ kĩĩ kĩratũma wĩtĩĩ. Ũguo nĩguo twĩtĩagĩra thĩ ĩno na ti itũ. Wenda gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ ũrorere bwere ũrĩ na harĩ ũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ na harĩ ũrutaga wĩra mbucĩrĩ-inĩ harĩ ũrutaga wĩra hothe wĩringithanie na mwene ũmenye no mũnyihia wenda mwene no ũguo nawe rĩu wenda gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai wĩringithanie thĩ ĩno na mwene kũmĩũmba na mwene kũreka tũtũre kuo mabũrũri-inĩ managuo twĩtĩĩire kũmũkĩra na nĩwe mwene. Ngai tũrotũteithia arĩ na arĩa ithe witũ. Ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mũthegethege ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ nĩ mwĩtĩĩa mũno cokai na kũrĩa mwoimire nĩ mwĩtĩĩa mũno cokai tĩĩri-inĩ nĩ mwĩtĩĩa mũno kwa inyuothe mũthire cokai nĩ kuga thirai ciana kũringana na statement na kũringana na verse ya kerĩ na ya gatatũ. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithia. Mwĩtĩo nĩ kĩndũ kĩũru ona haha nginya woro-inĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ maretĩĩa na nĩ woro-inĩ na ndirakuona na ndikũĩ ũkoraga na mũndũ ũcio ũrendeka haiya na nĩ arathikĩrĩria no harĩ mũndũ nĩ aragwĩtĩĩra arenda gũtua ta rĩwe wakũrehire haha na nĩ Ngai na nĩ arenda gũcontrol. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ tũnyihe na tũtige mwĩtĩo tondũ twĩ mũthegethege na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ wega kũmwĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Na ũrakora mũndũ araga kũiganwo nĩ mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo nĩ Ngai akawongerera gũkũ ũgakoraga nĩ kuongererwo gũkũ na matirahota kũiganania wega marathiĩ kuongerera hips ĩmwe ĩgacomoka hanini na inji igĩrĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩgacoka na ũrĩa ũgakoraga mũndũ nĩanjia gũthiĩ ta mũndũ ũtete center bolt tarori ĩtuĩte center bolt arathiĩ na mwena ũguo. Ira mũratiganĩrĩire na your sister nĩ mũiruci ahana thimũ ĩno ya Bishop rũciũ gĩtũgana your sister nĩ mũthũngũ mzungu sema mzungu tondũ andũ matiraiganĩra nĩ ũmbi ũyũ nĩ tũrenda gwĩtĩĩra thĩ ĩno tũmĩonie nĩ tũĩ nĩ mwĩtĩo ũcio nĩ mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithie na rĩu ũrakora nginya na arũme nao nĩ mareyerũhia ta rorai kĩrĩ-inĩ social media-inĩ ũrore mwao makĩambĩrĩria kwati mahanaga atĩa na rĩu mahana atĩa ũtaũkwo nĩ gwĩtĩĩra thĩ. Tarĩu ndaikaranga na ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ũgakoraga nĩ nderũha mwena ũyũ ũmwe na inyuĩ mũgeciragia atĩ nĩ sadaka ĩrĩa mũraruta ndĩrarĩ ĩranjagĩrĩra na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩria gwĩtĩĩra thĩ ndĩrenda kũmĩonia ndĩ mwerũ tondũ yanyũmbĩte ndĩ mũirũ niĩ ndirĩ mũirũ thĩ ĩno niĩ ũgũthikia niĩ gũikara ta mzungu gũikara ta kamzungu. Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ.
tarekei tutaukwo ni uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari tumenye ni thamaki wa kunyihia na tumenye ni thamaki utarabatara mwitio tondu twi muthegethege mwene wira mwene thidaretia ni mwenyihia na muhoreri haiya ona tuma muriu okire muria kinyihio take akigeria kwinyihiria andu aya no oria mahetwo wira maretia makagakiria ndikana ata ukuhoro wa mwitio wa thamaki wa iguru wa guku thi no thamaki wa iguru mwathani ramoso Ngai mwene kumba thi nginya muriu na roho mutheru matietiaga na maturaga mendanite no ithui twatigirwo guku mabũrũri-inĩ maya ona roka tukamucokiria mwathani rogoco Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga mwĩtĩo rĩ tero cio hau mũriganĩtie atĩ nĩ ũgũtiga mwĩtĩo tondũ wĩ mũthegethege na rĩrĩ Mũrungu ũyũ nĩwe ũkoiga atĩrĩrĩ cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ mũcoke kũrĩa tĩri-inĩ tondũ mũgĩtĩire mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na nĩkĩo ũrona andũ nginya nĩ mareihũria gũkũ na gũkũ nĩ tondũ wa gwĩtĩĩra thĩ ĩno Bwana asifiwe na rĩu atumia nĩ wega mũmenye na nĩ wega ndĩmwĩre anake aitũ arĩa tũciarĩte na arĩa mekuo nĩ mamenyaga hips original amen wapendwa amen ici fake nĩ maracimenya na nĩ maramenya original Ngai toro tũteithie na mũndũ na matũ ma kũigua atĩa aigue Bwana asifiwe ũrĩa bishop wanyu aroiga mekĩra nginya thiboji nĩguo ndĩrerwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ mwaragia ona mũndũ erũhĩtie kĩrwo gĩkomenya nĩ mwĩtĩo nĩ gwĩtĩĩra aretĩĩra nĩ thegethege mwene nĩ egũkinya handũ igĩcoka we mwana ũyũ cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ ciana cia kĩrĩndĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩte thĩ na ta ciana cia kĩrĩndĩ na mwene wĩra nĩ mwĩnyihia na mũhoreri icokia rĩake nĩ rĩega na ihoreru Ngai toro tũteithie ariũ na ithe witũ nĩ twanyitanĩra hau na nĩ ngũmwĩrĩte atĩrĩrĩ reference nĩ kamũra-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ no rĩrĩ tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana na nĩ nguĩte to nginya tũthome yothe no ndoiga atĩrĩrĩ ingĩkĩgĩa sababu mũno rĩ tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ andũ aitũ kana tiguo ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ sana atumia na airĩtu no wamwĩrire mũndũ mwerũ nĩwe mũthaka nĩ ndaigua no rĩkũ ĩno yamũhenirie ĩkĩmwĩra mũndũ mwerũ nĩwe mũthaka no renda kwĩrũha rĩrĩa ũhonokio warutirwo kũrĩ andũ arĩa merekeirie ũhonokio ũgĩcokio kũrĩ ithuĩ nĩguo nawe ũrenda gũcoka kwao tamaka wĩ mũthaka ũhana ũguo ũhana no ũtari ũguo ũtari wĩ mũthaka na wĩ mũhano wa Ngai rĩu ũtiganaga na mũndũ rũcinĩ ũgakora thaa 8 nĩ erũhire ũkarigwo atĩ kaya thire bafu ĩrĩkũ ĩno mwathani mwathani arogoco na namenya kĩndũ fake gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhana kĩndũ original Ngai toro tũteithie mũno mũtikiuge ameni andũ aitũ no mũtikarakare rĩu mwathani andũ aya ngũmahe ũhoro mamacoke mamariganĩrwo marĩ Christmas take tũingĩre kamũra-inĩ ga kana amu harĩwe mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira
Oguo urathirire urehera. Ningi nota ituanira rimwe ria Samu wa utuku. Samuri ni andu aria maikaragia utuku. Aria marangiraga Samu makao mabangitwo 10 wocimenie ri hau. Wocimenie 3 hau. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ati amuhariwe miaka 1000 no ta muthenya uyu. No ta muthenya wa ira. Oguo urathirire urehera. Haya. Uyu mwene thi uguo niguo atari. Na wedu ndungihota kuongerera hari muthenya umwe, ona ndungihota kuongerera na gathaa kamwe. Ona ndungihota kuongerera na second. Amuhariwe miaka 1000 no ta muthenya wa ira. Oguo urathirire urehera. Ningi no ta ituanira rimwe ria Samu wa utuku. Mwathani arogocwo muno. Mukwenda atia andu a Ngai ni tugutigai mwitio. Ni tugutigai kwiyambararia. Ni tugutigai mwitio wa mwiri utono wamenya atiriri mwiri ucio waku ri ni thegethege ni muthegethege. Na nikio Ayubu auroririe kiuga mwiri wakwa ri uyuritwo ni igunyo na ngomba cia tiri. Uguo na wona bishop we muraihu ri ukamenya no igunyo cie nyingi na ngomba cia tiri. Ngomba cia tiri ni kuga atiriri haria muthwa waka. To muthwa uka ukuria ni uingiraga hau no ugastiki hau ukurikirie. Igacoka kurigiriria gukorwo wi magunyo. Ayubu akirora akiona mwiri wakwa uyuritwo ni igunyo na ngomba cia tiri. Oguo urona wi muraihu mutungu ri mweru kana muiru ri ni igunyo ciaku cie nyingi. Oguo urona wi mukuhi munyinyi muceke ri no guo tuguno twaku twi tunini. Oguo nduri handu roranwo na kigunyo. Ni Ayubu ni maandiko. Ndukoiya haha ni ngurumire. Ati mwiri wakwa uyuritwo ni igunyo na ngomba cia tiri. Ni undu cio umakagia ii. Mwathani arogocwo. Uguo hana wi muthaka. Na ikara wetereire Mwathani Ngai waku uguo. Na tuikara twitikitie Ngai uguo. Na tuikara tutuite matua tutari na mwitio tondu Ngai witu mwene thi ti mwitei. Muriu ti mwitei. Roho Mutheru ti mwitei. No aria tuhetwo thino tuikarie ni eneo aria matutumite guku tumetiagira tukametira onao. Ona matutuma tutithiaga ni uria twi pride ni spirit ya pride. Wona amuthuria kigia mutumia ndarenda mutumia ake tungate Ngai ni pride ti kwenda ni urimu ni pride ya kurigwo Ngai ucio no. Alafu ndiga gwatire monaga makiheni ukarigwo atire wenda kiarie ma agituonie Ngai ni tubati gwitungata. Mwathani arogocwo. Ngai arotuohora cioho-ini cia mwitio nigetha tumenye Ngai ni haririirie gucokia ciana cia kirindi muthegethege-ini, gucokia tiri-ini ni tondu wa pride, ni tondu wa mwitio. Na Ngai witu ni mutugi. Ni ndimwendete ari na rire witu na nikio ndimuheaga uhoro uria wi wa ma. Nikio ndimuheaga uhoro uria wiho nigetha riri tutige mwitio. Umenye Ngai uyu uretira ri niwe uhunduraga andu magacoka gutuika muthegethege. Ni tuiguanira. Ngai witu ni mwihokeku. Njitagwo Bishop John Githiri na twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini na twi kuo live ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai amurathime muno muno. Andu aria mari mabururi ma nanja na aria muri bururi-ini witu wa Kenya, Ngai ni amwendete tondu ni muraigua maundu maya. Na maingi ma mumoigua ri ni mumeyoneire na maitho.
mangĩ manyu rĩ ona nĩ mekĩkĩte mĩciĩ-inĩ yanyu. Githĩ to muonete ai wanyu kosa makĩendia mĩgũnda na pride ĩrĩa menayo? Githĩ to muonete makĩgũrũka? Githĩ to muonete magĩthira? Githĩ to wonete thoguo mũnyinyi akĩheo ha gũikara nĩ baba wanyu nĩ tondũ nĩendirie mũgũnda? Maũndũ maya githĩ tũtithomire maũndũ macio na twanyitanĩra arĩ na arĩ ithe witũ? Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Tũigue atĩrĩrĩ, mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira. Mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya wa ira. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ũguo ũrathirire ũrehera, ũguo mũthenya wa ira kũrarĩ Sunday, ũguo mũthenya ũcio wa ira ũrathirire ũrehera, maitho-inĩ ma Ngai ũyũ twendete no ũyũ twĩtĩagĩra nĩ ta mũthenya wa ira, nĩ ta mĩaka 1000. Mũthenya wa ira nĩ ta mĩthenya 1000. Na ira ũmenye nĩ rĩrathirire na rĩreka atĩ rĩrehera. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ athengie mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Na spirit ya pride nĩ ĩtũmaga cioneki ciaku ihune na irate. Tena prodigal son nĩ agire kĩoneki gĩa atĩ indo icio no ciake, agĩciĩtia tene tondũ ndarĩ na future. Kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo thĩinĩ wake nĩ spirit ya greediness. No tũingĩra hau nĩ tũgũthiĩ mũno, na tondũ no tũkũhahutia ariũ na arĩ ithe witũ, ĩtĩkĩrai tũkaiganagĩra no ũkagĩaga na ũndũ ũcio thĩinĩ waku na ũgagũtongoria. Wĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe na tiga gwĩtigĩra mũndũ wa thĩ. Tiga gwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ wa thĩ, wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũtonania waku nĩ mũingĩ. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani. Nĩ twaigua mũgambo waku, tũtigwĩtĩĩa rĩngĩ. Ngai nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno tondũ nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene indo ciothe. Ithuĩ no gũtũnengera ũtũnengeraga, no tũgĩtĩĩa na tũgagwĩtĩĩra. Mwene indo ndetĩĩaga, no andĩkwo nĩo metĩĩaga. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa tũũraga muoyo, he thayũ na gĩkeno na ũhonokie. Ndigane na mwĩtĩo wa thĩ ĩno na ndigane na waganu wa thĩ ĩno, ngũrũmĩrĩre tondũ nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene igũrũ rĩerũ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya wahonokia na atumia aya wahonokia, ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega waku reke ũmaigane. Roho Mũtheru wa Ngai reke amarutage na amathomithagie maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa marũgamĩte na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na nginya hau tũkinyĩte, arĩa marũgamĩte na ithuĩ na icunjĩ ciao cia 10 na sacrifices ciao, andũ matararũmia indo ciao, andũ mataranyitia indo ciao, andũ marehokera Ngai kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau nĩ 0720 44 34 64, ĩyo nĩ yakwa, na 0721 237 982, ĩyo nĩ ya Reverend Rachel. No tũrĩ na ĩngĩ ya 0722 470 544. No tũrĩ na paybill number 400 1981. O njĩra ĩrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai kũrũgama na wĩra wa Ngai nayo thiĩ na mbere na kũrũgama na wĩra wa Ngai naguo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai amũtoranĩrie tondũ haha tũkinyĩte nĩ hinya na guoko kwa Ngai. Ti ũũgĩ wakwa, ti ũmenyo wakwa, ti ũhoti wa Reverend Rachel, nĩ hinya na ũũgĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. O nawe ũrutaga indo ciaku, ndũrutaga nĩ tondũ nĩ ũrabocwo, nĩ tondũ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai. Ngai angĩaga gũgwatha ndũngĩruta. Na tondũ gĩkũyũ kiuga ũtana nĩ mĩtũkĩ, andũ arĩa maheanaga narua ũkamenyaga nĩ gwathwo na kũhĩkahĩkwo nĩ Ngai na kwĩhokerwo nĩ Ngai indo
mugacierekeria kigongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na arĩa angĩ nao manegenaga nĩ mũtũteithagia mũno na inegene rĩu tũkamenya kũrĩ andũ ega na kũrĩ andũ ũru, ũgakĩmenya ũrĩa nawe ũgũkĩrũgama. Arĩa nao matũsupportaga na njĩra ya kwaria ciugo njega nĩ tũkenaga nĩ maũndũ mothe, tondũ maũndũ mothe tugĩte magocithagie Ngai. Ngai amũrathima mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai na njĩra nene, na njĩra njariĩ, na njĩra ya mahoya, na njĩra ya indo cianyu. Ngai amũrathima mũno na mwĩke wega. Nĩ tũkũnyitanĩra rũcinĩ thaa 9 twĩ hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ nginya thinacara, na no tũgacoka tũkorwo nawe hwaĩ-inĩ ndũrĩ nyiki, kana korwo nĩ tũgũkĩbanga kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime. Na tũcokerie Ngai ngatho tondũ ira internet ndĩnarekwo, ira gũtinanirwo nĩ inegene na mahoya manyu. Ngai nĩ amaiguĩte, na tondũ tũramenya kũrĩa guothe kũgeretwo na kũrĩa guothe kũgeragwo, Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũkirĩrĩria. No tige gwĩtia nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo thĩinĩ wayo, ndũgecirie nĩ ũkũnyarira andũ a Ngai. Ũgũthiĩ mbere utaenda ũkiendaga. Tũtirathaka, kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrũgama tũkũrũgama na wĩra ũrĩa Ngai atũhete ithuĩ, nake mbara icio ingĩerũwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno, na nĩkĩo tũramũrũithia rĩu kiumbũro rĩu tũkũmũhitha, tũkũmũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Ambararia moko maku harĩ ũrĩ wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, na ĩroikaria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Good night, bye bye.